Thutha wa MCA ya bunge ya Nyandarua kuneana notithi ya kuhagura spika wao Ndegwa Wahome muthenya wa Aramithi kiumia giki, spika ahanyukite igoti-ini akienda rimugitire na njira ya kugiriria ndereti ino ndigathie na mbere. Mwathani ndure watutiganiria na ndure watiganiria Nyandarua. No mucirithania wa igoti inene ria Nyahururu Charles Kariuki uria ukwirigirirwo kurekereria itua riake muthenya wa umuthi ni eyeheretie cira-ini uyu ona gutuika ndatemanitie itumi cia gutacukia ikinya riri. Nitui ati kihoto nigigekika muthenya wa Wednesday tondu order icio ciriho umuthi uyu ni order ciaheanirwo na watho urugamitio ni igoti, na kwoguo order icio nituramenya Jumatano twakinya igoti-ini nitukaheo order iria ciagiriire na kihoto kionekane ni kiaruta wira bururi wa Kenya. Spika Ndegwa Wahome arakinyiriria ati ndereti ya kumburania ungumania thirikari-ini ya Governor Francis Kimemia ituranirwo na urugari wa uteti wa kaunti nimo maundu maria mokite kumwagagia, na nyitiriire ati ona giturwa gia spika kingimura ndegutiga kugiriria ciko cia ungumania kuria araciona. Maundu maya makurikirira Nyandarua ithi na mbere tondu gutiri na muthingi wothe. Ithuĩ tugukorwo turi ofici mweri 24 nacio kana tugukorwo turi ofici tondu gutiri mehia twikite na andu a Nyandarua mena confidence na ithuĩ na no tuguthi na mbere. Ithuĩ mibango itu ria twina riu ni wira uria tukarutira andu a Nyandarua mwaka uyu uroka. Twanjiriirie na mbara tukirira thirikari irugame ya Governor Kimemia na tukimwerera riega. Riu ni ihinda niturigitie kugutuka ati ni ihinda amenyete ati andu a Nyandarua ni marathi magitiraga imani nake. Koguo ni kamwanya arenda na kamweke aretha gagutiga ni afora mbeca cia andu a Nyandarua thiini wa crisis. Mwena-ini wake Governor Francis Kimemia roiga ati spika arahuthira maheni gwaka kiuga giake gia uteti ni undu wa ithurano cia mwaka wa 2022 o akihuthagirwo ni thu ciake guthingithia thirikari ya Nyandarua. Ndina list ya MCA masainite signatures ciao na kuringana na watho mabatie gukorwo mari a third of the whole house or membership, na already nitukiritie na beo to twina andu kana twina members aria masainite makiria ma 25. Maitho mothe riu marorete iguru igoti inene ria Nairobi kuona gatagati-ini ka miahu ino iri iria handite mirugamo miruru ni mwahuriku ugutungio kiheo gia gukunguira ni itua ria igoti muthenya wa gatatu kiumia giki, muthenya umwe mbere ya thiguku ya Christmas. Nyandarua inataka amani na hatutaki vita. Irifutira Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tulikuwa tumesema tutakuja hapa kutoa hiyo